Thaa 4 Kĩbĩra kaũntĩ ya Nairobi, maobitha a borithi magĩkinya kũhoreria na kũgiria arũrũngani arĩa mauma na matanya ma gũthiĩ taũni ya Nairobi marorete Ngong Road. Na thutha wao gũikara cemba kũng'ethanĩra na ũrĩa wothe wĩna mageria ma kũhĩtũka, arũrũngani aya makahũthĩra wara na handũ ha kũgera barabara ta ũrĩa ũkoretwo wĩ mũtugo, makagera njĩra ya reri. Mbũri ici na mwene mbũri ĩno nĩ amwe a arĩa mekorete gatagatĩ ka arũrũngani aya, ikĩhanyũkio na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka nĩguo itigekore moko-inĩ ma nyanake iria ikũhĩtũkaga na kĩrĩa gĩothe macemania nakĩo. Thutha wao gũkinya barabara ya Mbagathi, mũrũrũngano ũgacenjia na gũtuĩka njama ya kũiya ngari ĩno mũthemba wa Subaru, mwene agĩtigwo atarĩ na wĩki tiga kũreka maiye kĩrĩa gĩothe marenda mamweherere. Na thutha wa kũrĩkania na ĩyo, magetha ngari ĩngĩ mangĩhithũkĩra, no rita rĩrĩ makona ngari ĩrĩa tũrĩ maihũirwo nĩ ũrũme na marakara magatũrũgamia. Twende. Twende. Obi. Finya gari. Twende. Finya. No ona tũtarũgamĩte, mwanake ũyũ aroneka akĩgũtha ndereba na cuba nĩguo ndagathiĩ handũ, no ĩkagirĩrĩrio nĩ gĩcicio kĩa mbere. Ciĩko ta ici cia ngari kũiywo na ehĩtũkĩri gũborwo kĩrĩa gĩothe marĩ nakĩo nĩcio icũngĩrĩirie maobitha a borithi kuma Lang'ata gũtabania mũngũrũrio mũhiũ wa kũhĩtana na nyanake ici. Othe makarigicĩrio mũgũnda-inĩ ũyũ barabara-inĩ ya Mbagathi, na arĩa thikũ ciao igũkinyĩte 40 matinahota gũkorwo marũga rũthingo-inĩ rũrũ tiga o mehithire mbembe-inĩ ici kũrĩa manyitirwo ũmwe kwa ũmwe ta gĩtono. Wanatolewa kwa mahindi. Unajua wamelala kwa mahindi mpaka saa hii wengine. Na angĩ makiumĩra magĩciria matikũmenywo nĩ maobitha a borithi makanyitwo. Tena songeni kidogo hapa. Songa, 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 songa. Songa. Nani amekuja mbele wazazi hapa? Na taya manyitĩtwo na thimũ ithatũ iria maugĩte nĩ ciao, no thutha wacio kũhorio na makorio magwatie makoneka matiũĩ ona kũrĩa igwatagĩrio. Vaa ile kofia ulikuwa nayo chap chap. Cira hamwe na ũthuthuria makĩria ũgũthiĩ gũtuithanĩrio ceceni ya borithi ya Lang'ata. Nĩ mũrũrũngano ũcũngĩrĩirie nditimũrano nene gatagatĩ ka arũrũngani na maobitha a borithi. Kĩũria kĩnene akĩrĩ thayũ wa arĩa me mũrũrũngano-inĩ ũno, kuona kwĩna moete kanya ga gũkorwo makĩgetha kũndũ matarahandĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩbĩra kaũntĩ ya Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui.